4 p.m. Huyu bado aitane love, alikuwa anaitana Rombas at base. Aso sisi For coming back guku ni gwa Gikuyu Community News na turaria ndeto cia Size 8 Reborn na DJ Mo. Na thutha wa mucani ati Size 8 Reborn ni aumite nyumba yao na DJ Mo akoha nguo na akanjia guikara mwena ungi kana kwĩikaria. Na thutha mutheri akeyumiria na kuga yes, ni mahĩtanĩtie na DJ Mo no nĩ mokire kuohanĩra na gwetha njĩra ya gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. After all that, nĩ okĩte hamwe na arata ake, the Wa Jesus family, the Claymores, the Terence, na gukorwo magĩtũmĩra kahinda karĩa macemanirie gũiga gĩteko. Arata a Size 8 na DJ Mo started making fun of the situation of Size 8 kuoha mĩrigo na kumagara. Wĩrorere these videos. Praise Jesus. Amen. Tuko fiti? Tuko fiti kabisa. Eh. Kabisa ndio kufika. Ndio kufika? That's it. Eh, manze, lakini mama Mura, kijana aliangukia muhot. Mimi nakwambia ni Kijana, Kijana. wewe angalia hii na uangalie hii. Gari inakaa grade A. Hii Unasema ule aliangukiwa. Hiyo rangi please. The colors are nini? Yona nini ngeroha. Hiyo kienyeji. Yeah. Broiler ni mo. Hii ni Broiler ni advance. mo. Kienyeji ya GMO. Ati- Oh, GMO. Ah, you GMO. see Oh, what I yeah, did I see, there? I see, I see, I see. GMO. Ah, it's a good one. Good to be back. Ah, sawa sawa, ni wega kukimuona eh. Mko sawa? Iko na makaguo. Eh, eh, twendeni Nakuru bana, msisimame kwa barabara. Eh. Wewe msupa, pia unakaa msupa. You're overdoing it. Alikuwa like Wacha wacha hii mambo ya tu break kumatch. kidogo. You need a break. You need a break. But Unakaa si mna poa match. lakini. Hebu Terence inama. Eh, mna match by this you have white. White Inama shoes, wapi shoe? White white, yani you have white. Eh, mna match. At that level mna match kabisa. Hi. Poa. tukusalimiana. Hatujasalimiana. Oh, Eh, hi. nikabe nikabe. Eh, nika- Mama kinya pink pink. Eh, White manze. white white white. Blue blue. Wanawake na white. Nagaida nini? Una pack bag na gari. Na unapaki zote. Wewe uko na driver, uko na gari na manguo zako zenyewe ndio unajipakia. Si ati mtu amekununulia. Ah, kwani Tony. But yeah. So alikuwa ameenda, but sasa yuko hapa na ndio hii tunajenga na Livingstone na all our romba. Asanteni sana. 4 p.m. Huyu bado aitane love, alikuwa anaitana Rombas at base. Aso sisi Ka breakfast kabla tuendelee na safari with the team headed to Highsop. Samosa za jage ni Ati? tamu. Masamosa? Za jage. Eh. Yeah? Yeah? We, we, Yeah? we, we. Ngwenda atiriri riu tucoke thutha turuge ũ nona twaruga riu gucoka thi riu twi mugunda thiini no acheki riu twi Turamikana ki drone ka tumikana. tumiguthe na ciothe tuguthe ki drone. Tungefanya drone camera. Ĩ, Nilikuwa nataka ndirakiuga space, unaelewa? Yes, nĩ wakĩiguĩra ndeto ũrĩa gũthiaga na mbere with the DJ Mo, Size 8, Milly wa Jesus, Kabi wa Jesus, the Claymores and Terence na mũtumia wa Terence, gĩkundi gĩothe makĩ make fun ũhoro wa situation ĩyo ya Size 8 kuoya nguo na kumagara. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.